Mwathani agocwo reke iturugamena iguru nĩgetha twambĩrĩrie service ĩno ya Gĩkũyũ tũkĩina rwĩmbo na rĩrĩa Jesũ agacoka ndikana tũkĩrwo screen-inĩ rĩrĩa Jesũ rĩrĩa Jesũ agacoka aere manage na manage nĩmo andũ arĩa anakũra magathera ta njata o ta ya kĩwarie namo magathakara manage make akongania amatware gwake arĩa ega na atheru arĩa anakũra magathera ta njata o ta ya kĩwarie namo magathakara manage make Bwana toto mwendete Mukuri inyue mwanage make magathera ta njata o ta ya kĩwarie namo magathakara manage make Mwathani agocwo Bwana Yesu asifiwe. Nĩtũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka na nĩtũkũhoya mũhera nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria tũcereirwo gĩthomo gĩa Gĩthũngũ nĩ gĩikara kiuma na maũndũ maingĩ no na gĩkĩ Ngai nĩ gũtũtirithia nĩtũkũhota gũtwarithia wega no ũmũthĩ tũratongorio nĩ ciana citũ kĩrĩ kiumia kĩa Makindu kwoguo reke tũnyitanĩre hamwe magĩtũtongoria thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ reke itũhoe Awa mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twanyiha mbere yaku mahinda maya tũrĩ na ngatho kuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria mahinda maya na Mwathani tũkĩrũgana nja-inĩ ciaku Mwathani nĩgetha tũgĩe na kahinda nawe tũhoya Mwathani ũtũtherie no twĩtĩkĩre nĩgetha ũrĩa wothe twĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani ũrehe ũgooci na kũrĩ we twagũtĩĩa Ngai na twagũkumia tondũ we nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya na twacokia ngatho Amen. Magathera ta njata o ta ya kĩwarie nao magathakara manage make Muthenya araikara na inyuĩ andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake tukirĩrĩrie kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩirie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩa Ngai o ũtonga wa Ithe witũ. Tũrĩa Ngai hamwe na Mũriũ. Nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Nĩ tũtuĩkĩte ũmwe.
nĩngũikara thĩ kũrĩ awa, thiĩ kũrĩ awa, ngamwĩre atĩrĩ, awa nĩhĩtĩtie igũrũ na ngakũhĩtĩria, na ndiagĩrĩire gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia, tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma, na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩekũmũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio. Macio maitũ twĩnyihĩtie, rekei tũikare thĩ tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩũinaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo nĩtũhotaga gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩtũhĩtĩtie, nĩtũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩitũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha, nĩtwahera na ndũgatarĩre mehia maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Mwathani mũigua tha, twahoya ũtũkirĩre mehia na ũtũiyũrie thayũ waku, nĩguo tũhote gũgũtungatĩra wega gũtarĩ na mehia matũhete ngoro, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, magatũũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa Ngai Roho Mũtheru ũrĩa weruhagia na agekĩra na hinya, Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Tuikare tuigue thomo. Thomo rĩa mbere. Thaburi mũrango wa 16 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 11. Thaburi 16 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 11. Na karauga atĩrĩrĩ: Mũrungu ngitagĩra, amu nĩ harĩ we ndĩrigitĩirie. Nĩndĩkĩte kwĩra Jehova atĩrĩ, we nĩwe Mwathani wakwa, nĩyo wa gwĩkĩrĩrwo-ĩ. Nĩyo niĩ ngenagĩra o kũmakenera. Cieha cia andũ arĩa mekũũranĩire Jehova na ngai ingĩ-rĩ, no kũingĩha irĩingĩhaga. Magongona mao magũitwo thakame, niĩ ndingĩmaruta, ona ndingĩkĩra marĩĩtwa mao mĩromo-inĩ yakwa. Jehova nĩwe rũgai rũrĩa ngaĩte, ona nowe rita rĩa gĩkombe gĩakwa. We-rĩ, iringa rĩrĩa ningithĩtio, nĩwe ũnyitĩrĩire. Thanju ciakwa njatũrĩirwo kũndũ kũrĩa gũthaka, ĩni ndũire na igai rĩega mũno. Nĩ kũgatha ngũgatha Jehova, o we mũhei kĩrĩra. Onacio hingo ciakwa ikĩndaraga ũtukũ. Jehova nĩndĩmwĩigĩire mbere yakwa hingo ciothe, na tondũ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo, ndirĩ hĩndĩ ngenyenyeka. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, ngoro yakwa nĩ gũkena ĩkenaga, ũrĩa guo riri wakwa ũgagĩcanjamũka. Mwĩrĩ wakwa naguo ũtũũre ona mwĩgangaro, amu wee ndũkarekereria roho waku ũrĩre kwa ngoma. Ndũgetĩkĩra ũrĩa waku mũigua Ngai akĩonane na kuora.
ũrĩnyonagia njĩra o ĩrĩa ya muoyo, harĩa we ũrĩ hena hũni cia gĩkeno, guoko gwaku kwa ũrĩo nginya tene ona tene, kumaga maũndũ me mũrĩo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Muthenya gocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩkuma harĩ ibuku rĩa Johana 10 mũhari wa 7 nginya 10. Tondũ ũcio Jesũ agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ, ndamwĩra o ma, nĩ niĩ ihingo kĩa ng'ondu, arĩa othe mokire mbere yakwa nĩ aici na nĩ atunyani, nacio ng'ondu itigana kũmũigua. Nĩ niĩ kĩhingo, mũndũ atonyere harĩ niĩ nĩ kũhonoka, na atonyage akiumaga na onage gĩa kũrĩa. Mũici ndokaga na gĩtũmi kĩngĩ tiga aiye na athĩnje na onuhe. Ĩyo nĩ kiugo kĩa Ngai. Karatathi ka namba 12, wĩtĩkio wa atũmwo. Rekei tũrũngie o ũguo tũnyitanĩre na akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkĩra Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩakoima kũu oke gũkũacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. No tũikare thĩ kana tũturie maru kũringana na mũndũ ekũhota. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge, witũ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkaga ũguo thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa itũhagĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Araikara na ngoro yaku. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe. Ũmaheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma ũtungatĩri aku matungatĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩra makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wa nduma ta ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, na ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ.
Ihoya rĩa mũthenya. Hosana kũrĩ mũrũ wa Daudi. Sana kũrĩ mũthamaki wa thamaki ũrĩa nĩ Nĩ ũndũ ũndũ witũ wa kũhonokio gwitũ wetĩkĩrire kũnyarirwo nĩ ehia na ũndũ wa kwĩyendera akĩruta we mwene atuĩke mũgate wĩ muoyo. Tũma tũtuĩke a gũkũrũmagĩrĩra ma hatarĩ ũhinga kana kwĩyenda o ta ũrĩa ũtũrutĩte. Amen. Rekei tũthiĩ na mbere na kũhoya, tũnyitanie mahoya ma mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩhoya Ngai nĩgetha tũhe wega na thayũ wake na tũhoere kinya bũrũri na kanitha. Rekei tũhoe. Nĩtwenyihia mbere yaku Mwathani mĩaraho ĩno, twĩgũtĩĩa we mũthingu nawe wagĩrĩire mahinda marĩ mothe. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũrehe kinya gĩikaro gĩkĩ mahinda matũkinyĩte, ũtũhete thayũ waku Mwathani na ũtũkinyĩirie wega waku wa igũrũ. Twahoya na ũndũ wa tha ciaku, ũthiĩ na mbere Mwathani na gũtũmenyerera, ũthiĩ na mbere na gũtũikaria, ũthiĩ na mbere Mwathani na gũtuonia njĩra ciaku. Ririkana mĩciĩ itũ Mwathani, ririkana bũrũri witũ, ona kanitha waku Mwathani, na kũrĩa tũikaraga kinya matũũra-inĩ, o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, twahoya ngwatanĩro citũ Mwathani no ituĩka cia kwagĩrĩra na ikinyanĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku. Ririkana mabataro maitũ Mwathani na ma andũ aku thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na thĩ yothe. Mwathani ũtũhingĩrie na ũndũ wa tha ciaku. Arĩa matarĩ na irio Mwathani twahoya mahe irio Mwathani. Arĩa Mwathani marabatara ũteithio wa mũthemba ũngĩ wa mbeca kana wa ũndũ ũngĩ Mwathani, guoko gwaku Mwathani kwĩna hinya na nĩtwĩtĩkĩtie kwĩna hinya wa gũtũhingia mabataro macio mothe Mwathani. Ririkana atongoria aitũ thĩinĩ wa bũrũri, ũmahe ũgĩ na hinya waku nĩgetha matũtongorie kũringana na Ngai ũrĩa kuona kwagĩrĩire Mwathani, tũthiage na njĩra njega Ngai. No tũkũhoya kĩrathimo kĩa mbura Mwathani, no tũmĩetereire ĩrĩa gũtũteithia thĩinĩ wa mĩgũnda itũ na kũrĩa guothe tũbatairio nĩ maĩ Ngai. Twahoya ona kanitha waku Mwathani ũtũririkane kuma atongoria aitũ Mwathani, tũkĩririkana mũtongoria wa Anglikani thĩinĩ wa Kenya Bishop Ole Sapit, na mũtongoria wa Diocese ya Thika Mwathani Professor Julius Njuguna, mũtungatĩri wa kanitha ũyũ witũ na mũteithia wake, na Mwathani arĩa othe marutaga wĩra nao Mwathani, ona tũkĩririkana kinya makanitha marĩa mangĩ Mwathani. Tũhe gũtungata Mwathani, ũtũhe wega waku wa igũrũ nĩgetha Mwathani tũgũtungate na ngoro theru na tũgũtungate Mwathani twĩyendeire nĩgetha ũthamaki waku Mwathani ũthiĩ na mbere na gũtherema gũkũ na kũrĩa kũngĩ. Twakũgatha Jesũ na twagũkumia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru, twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Rĩu tũnyitanĩre ihoya rĩa mũtheru Chrysostom, tũhoe twĩ hamwe tũtongorĩtio nĩ mũtongoria witũ. Ngai mwene hinya wothe, ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe thayũ waku, ũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno. Ningĩ nĩ weranĩire hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Matangatho. Mwathani agocwo. Ĩtĩkĩrie njikũrũke haha thĩ. O ta ũrĩa ngũtwĩrĩte, o ta ũrĩa ngũgwetete tũkĩambĩrĩria, ũmũthĩ tũratongorio nĩ ciana citũ cia Sunday School, na tũthiĩte o wega. Tũrageria gũthara mahinda thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ nĩ tondũ nĩ twacererwo. Rĩu ngwenda kũgweta maũndũ maigana ũna kuma matangatho-inĩ nĩgetha tũkorwo tũhote kũnyitanĩra tũgĩthiĩ na mbere. Mũigue mũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na ndiũĩ kana no ũkorwo twĩna mũgeni gatagatĩ-inĩ gaitũ, mũndũ ũtarĩ wathoma na ithuĩ hĩndĩ ĩngĩ. Kwĩna mũgeni kana ithuĩ othe tũrĩ wenyeji? Mũigue mwĩ karibu sana. Na njĩra ĩtarĩ nene, kiumia gĩkĩ kĩroka nĩ gũkagĩa na gĩathĩ kĩa Mwathani gĩgĩtwarĩrwo andũ arĩa matahotaga kuma mĩciĩ kũrĩ mũthenya wa gatatũ mweri 5, na ĩkorwo hena mũndũ ta ũcio ũĩ ũkwenda gũtwarĩrwo gĩathĩ, nĩ wega warie na obici ya mũtungatĩri nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩkinyanĩre. Nĩ tũraririkanio atĩ mũthenya wa 4 mweri 3 nĩyo twĩtaga Maundy Thursday,
tugakorwo na githomo kia hwaĩ-inĩ kuma thaa 11:30 na nĩ tũnyitĩtwo ũgeni ithuothe tũgoka mũthenya ũcio wa kana kuma thaa 11:30 nĩgetha tũgĩe na gĩthomo kĩu kĩa hwaĩ-inĩ. Na mũthenya wa gatano nĩ Good Friday na Jumaa njega, nĩ ithuothe nĩ tũnyitĩtwo ũgeni tũkagĩa na gĩthomo kĩmwe kuma thaa 3:30 kinya thaa 5 na mũigo mwe karibu. Naguo kiumia mweri 9 gĩgakorwo gĩgĩthomo gĩa metha theru ya Mwathani, gĩgakorwo na gĩathĩ twĩharĩrie nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, na mũthenya ũcio noguo tũgakorwo tũkĩheana iheo citũ iria tũheanaga cia o mweri, tũmĩtaga Gift Sunday. Tũgoka twĩharĩirie nĩgetha tũtungate Mwathani na iheo citũ. Macio mangĩ megiĩ departments ndikwenda kũmatarĩria mũno nĩ tondũ no marĩa twĩkaga, no nĩ ngwenda gũikũrũka hau kĩanda njuge nĩ gũgakorwo na service ya gĩcũkũro kana gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa arĩa mahetwo ciana mweri 30, Sunday ya mweri 30 ũyũ wena, na gĩthomo kĩu gĩgakorwo gĩa thaa 8 na kiumia kĩu gĩgakorwo gĩkĩrũmĩrĩra kĩa mweri 7/5 kũgĩe na kĩbatithio gĩa ciana icio igakorwo icũkũrĩirwo o thaa 8 cia mũthenya. Koguo arĩa marenda gũgatungatwo na njĩra ĩyo ũhoro wa gũcũkũrwo na kĩbatithio nĩ wega meyandĩkithie, aciari a ciana icio meyandĩkithie. Naguo mweri 16 wena nĩ gũkagĩa na hĩndĩ ya kwambĩrĩria kana kũrindũria kwaya ya kanitha ũyũ, na nĩ tũgũthiĩ tũkĩharagĩrĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ũcio ũngĩ na tiguo mũnini ngĩoka kũrĩkĩrĩria nĩ gũgakorwo na gĩthomo gĩa kwamũkĩra andũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Mũgumo-inĩ mweri 23 wena, na nĩ ũndũ wa kwĩharĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Mweri 16 nĩ gũgakorwo na kĩrathi kĩa andũ acio magakorwo makĩamũkĩrwo kũringana na magakorwo meyandĩkithĩtie. Na matangatho maitũ ma ũmũthĩ tũkũmakinyia hau. Mwathani atũrathime na twĩke wega. Kahinda gaka nĩ ngwenda kualika mchungaji haikoe kaũndũ angĩongerera ongerere tũgĩthiĩ na mbere. Mwathani amũrathime. Tupigie Rerida wetu makofi. Thank you Rerida Evans nĩ tondũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ mau. Nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ tondũ wa wĩrutĩri wanyu thĩinĩ wa rũhonge rwa ciana, ona maũndũ marĩa mangĩ tũkoretwo tũkĩmũria mwĩke thĩinĩ wa kanitha mũgeka. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa wĩheani wanyu thĩinĩ wa kanitha ũyũ. John Mark Mbũrũ nĩwe mũhunjia witũ mũthenya wa ũmũthĩ. John Mark, Mwathani akũhũthĩre ũgĩtũhunjĩria na ũkĩaria kiugo kĩa Ngai ũrĩa Mwathani agwathĩte wĩke. Karibu sana John Mark as you minister the word of the Lord. Na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ akũmũhũthĩra one of our own akĩaria kiugo kĩa Ngai. Kahinda gaka ngwenda kũria arĩa twĩharĩire nĩ tondũ wa kũheana gĩcunjĩ gĩa 10 Thanksgiving na first fruits ithuothe tũke nĩgetha tũcokie ngatho hamwe, na angĩkorwo within the week kana wiki ĩyo ĩhĩtũkĩte nĩ ũrutĩte indo ciaku kũgerera mĩtandao ya thimũ kana ũgatwara bengi, onawe no ũke na nĩgetha tũhoe hamwe na tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa iheo icio. Nĩnyonete wĩitho mũrũmu Thagu-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyũmbi. Nĩnyonete wĩitho mũrũmu thagu-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyũmbi. Mathĩna aracia anyitaga na guoko gwake, akangua na moko kĩndayaya, ahurũka wendo-inĩ wake. Angĩkorwo wĩkĩrĩte thimũ mbeca ciaku thimũ-inĩ kana ũkwenda gwĩkĩra na M-Pesa, kwĩna paybill no wĩkĩre, na arĩa mekĩrĩte no moke still. Mathĩna moka maracia anyitaga na guoko gwake, akangua na moko kĩndayaya, ahurũka wendo-inĩ wake.
Agoka Barasia Anyitaga na moko gwake Akangua na moko kenda ya kahurukia ndori wake. Ngeni tuhoe twagucokeria ngatho ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩria ndungata ici ciaku irute mawĩra matiganĩte magathiĩ thĩinĩ wa mĩgũnda yao makahanda mĩmera na ĩgatuĩka kĩrathimo kũrĩ o, angĩ makarĩithia mahiũ na magatuĩka kĩrathimo kũrĩ o, angĩ makandĩkwo mawĩra matiganĩte mangĩ ma kwĩyandĩka na angĩ makandĩkwo thĩinĩ wa obici cia thirikari na angĩ obici cia andũ kĩũmbe na thĩinĩ wa mawĩra mangĩ matiganĩte. Thĩinĩ wa mawĩra mau kana kũgera mawĩra mau Mwathani ũtũmaga andũ aku magĩe na kĩndũ mangĩta kĩao. Harĩ indo icio gĩcunjĩ kĩa 10 nĩ makũreheire thĩinĩ wa nyũmba yaku na nĩkĩo tũgũciamũkĩra na ngatho ikĩrehwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Gĩcunjĩ kĩa 90 kwa igana kĩa indo iria ciatigwo thĩinĩ wa ũramati wa andũ aya nĩ twahoya ũcimenyerere na ũkorwo ũgĩcirora na nĩgetha ituĩkage kĩrathimo kũrĩ andũ aya. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ wa mawĩra mau marutaga na ũrathime wĩra wa moko mao na kũrĩa guothe marĩgeraga magagitagĩrwo nĩwe. Rĩu hamwe na ciana ciao na arĩa marĩ a bamĩrĩ ciao ona kana arĩa metanĩtio nao nĩ twakũhoya kĩrathimo gĩtũre gĩtũranĩte nao na kumagara kwao na gũcoka kwao gũkorwo gũtwarithĩtio nĩwe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thank you mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kahinda gaka nĩ ngwenda kũria mwarĩ witũ wa Gĩtonga oke nĩgetha agĩkorwo kũrĩ kaũndũ akwenda kũgweta agwete na nĩgetha tũcoke tũthiĩ hau hangĩ na mbere o ũrĩa Mwathani angĩgĩtwarithia. Wa Gĩtonga, karibu. Mutungatĩri na assistant waku na leaders nĩ ũndũ wa ũrĩa mũthiĩte na mbere na kũhoera na kũnyitĩrĩra na mahoya na ngona wega wa Ngai na nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ he kahinda ndĩrarwarĩtie mwana agũire kuma mũtĩ igũrũ akĩgwĩra ihiga akiunĩka guoko na ndĩmuonie akiunĩka guoko gũkĩrekania na nĩ ndatũmirwo thibitarĩ Nairobi na mũthenya thibitarĩ Nairobi nĩ ndaikũria nyingĩ mũno tondũ nĩ ndarigagwo Mwathani maũndũ maya ũngĩhota gũtũma nduĩke wa kũmagerera nĩkĩ. No maũndũ mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai nĩ tondũ niĩ gĩtiribũ kĩu ndatũmirwo Nairobi kwarĩ Thursday last week but 2 no nĩ ndaremirwo nĩ gũka gũkũ Sunday nĩ tondũ kwarĩ na event yathiaga na mbere koguo ndarĩ kũrĩa kitchen. Rĩu ngahoya mũhera tondũ Sunday ndiahotire gũka gũcokia ngatho na nĩ ndehoete na ngoiga nĩ nyonete Mwathani mwega tondũ mwana wakwa hĩndĩ ĩyo ndatũmirwo ngĩthiĩ Nairobi Thursday ngĩkinya Nairobi kĩndũ thaa 2 cia ũtukũ ngĩkora ndagĩtarĩ nake nĩ athiĩ kana kũndũ kũngĩ. Mwana wakwa nĩ atendire nĩ erirwo nĩ egwĩkwo surgery nĩgetha ĩkĩrwo cuma guoko tondũ guoko nĩ kwarekanĩtie na kĩndũ Saturday mwana wakwa nĩ athire theater na agĩthĩnjwo na agĩkĩrwo cuma no ndĩmuonie arĩaga ngoe na kũrĩa Chania. Rĩu kwĩna imwana marĩ nacio no kĩbahati mbaya agĩteretha kuma mũtĩ igũrũ agĩũka agĩkora ihiga guoko gũkũ gũkiunĩka na gũkĩrekania. No nĩ nyonete Ngai mwega, Ngai mũnene tondũ Sunday mwana ũcio nĩ okire gũkũ no nĩ twaremirwo nĩ gũkorwo tũgĩũka gũkũ kanitha nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Rĩu ngauga Ngai nĩ nyonete Ngai mũnene nĩ tondũ mahoya nĩ matũmĩte maũndũ maya mothe mathiĩ makĩagagĩrĩra na
ngoiga Jesu ũcio warĩ kuo tene ona rĩu nowe ĩkuo nĩ tondũ nĩ araringa ciama. Niĩ ndiakirĩte ngeciria atĩ mwana ũyũ wakwa maũndũ marĩa nderetwo ngũgerera atĩ nĩ ngũhota, but through faith ĩrĩa Ngai anjĩkĩrĩte nĩ ndonire Ngai ũhotithagia mũndũ maũndũ, tondũ ona gũtuĩka ndiarĩ na hinya wa mbeca, I found a miracle. I found a miracle. Mwana ũyũ abataraga 130 na ndiarĩ nacio. I found a miracle. Atĩ Ngai nĩ ahũthĩrire kĩama niĩ itangĩhota gũtarĩria kĩarĩ kĩama kĩhana atĩa. Mwana ũcio Saturday ĩyo ya date 18 nĩ gwekĩrirwo cuma, na rĩu nĩ tũracokete nĩ tũrathiĩte kũrorwo ira, na arorwo nĩ arakĩrorirwo ndĩrona kana nĩ arahona, arerwo ekũheo other 3 weeks nĩgetha acoke okuo rĩngĩ nĩgetha athiĩ arutwo ciuma icio. Otherwise Mwathani atuĩke wa kũmũrathima nĩ ũndũ wa mahoya, tũthiage na mbere na kũhoyanĩra. Mahoya nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa hinya mũno, koguo tũthiage na mbere na kũnyitanĩrĩra nĩ tondũ Ngai ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo ya tene ona rĩu nowe ũrĩ kuo. Tũmanagĩrĩrie mũno mahinda maingĩ nĩ tondũ Ngai witũ nowe mwega na nowe ũtatuĩkaga wa gũtũthinĩkania. Mwathani agocwo. Thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonia mwana ũcio waku. We don't take it for granted. Rĩu wagũkĩmenyerera onawe kijana, wagĩthiĩ chania rũĩ-inĩ ũgagĩthiĩ ũkahora nĩguo ndũgakĩrũge mũno. Ona ithuĩ twarĩ oho twarĩ wanini tawe, but the Lord is always gracious. Tupige magoti tuombe. Twagũcokeria ngatho ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa ũhonio ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhe mwana ũyũ wa Gĩtonga. Rĩu tondũ nĩ mokĩte gũkwĩra nĩ wega Mwathani na marehe iheo ciao onao merehe, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wao. Gĩũke rĩu Mwathani ũmarathime na ũhonie mwana ũyũ harĩa atigarĩte. Ũguo mwarĩ wa ithe witũ akũruta ũira atĩ we nĩwe wamuonekanĩire kũrĩa gũtarĩ na njĩra ũgĩthondeka njĩra. Ũguo noguo tũkwenda gũkũhoya atĩ ona thutha ũyũ Mwathani ũmũthondekere njĩra kũrĩa kuonekaga ta gũtarĩ. Korwo nake Mwathani mũtongorie na ũmũrathime, ona agĩthiĩ na mbere na gũthoma, ona agĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa mangĩ ma mũndũ agĩkũra. Maitũ wao na arĩa angĩ marĩ a bamĩrĩ magĩthiĩ na mbere na kũmũcurikĩra, twakũhoya thayũ waku igũrũ rĩ mwana ũyũ. Na makĩria mũno maitũ wao rĩrĩa agũthiĩ na mbere na kũhang'a nĩgetha aikare ũrĩa we angĩenda, onake ũmuonagie njĩra o iria ciagĩrĩire. Twamũrathima mwana ũyũ na twauga atĩ nĩ eheranĩirwo na marĩa mangĩmũmakia, atĩ ona maruo ma thĩna matirĩ hĩndĩ marĩmũkoraga nĩ tondũ nĩ ũrĩmũgitagĩra hĩndĩ ciothe. Korwo nake agĩthiĩ akiumagara agĩthiĩ cukuru na maũndũ marĩa mangĩ angĩkaga, ona reviews ingĩ angĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, ciothe ciũke nĩ tondũ wa wega waku. Kĩmũrathime no mwĩke wega, no ũrathime indo ici marehe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. May the Lord bless you na akũririkane. God bless you. God bless you, ma'am. God bless you. Asante. Kahinda gaka nĩ atũharĩria kiugo kĩa Mwathani, tũgotwo nĩ mũtungatĩri mũhunjia witũ nĩ John Mark. Tũgwĩta gĩkundi kĩa ũini nĩgetha tũke moke matũtongorie na nyĩmbo cigana ũna ndagĩka itarĩ nyingĩ nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Mwathani. Karibuni ithuĩ tũrũgame na igũrũ tũgoce Mwathani twĩ hamwe. Tuhorera Jesu rohe. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Urugirwo, urugirwo, urugirwo we wa magegania.
wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania tumucokerie ngatho tondu ni agiriire na ni Ngai munene. Baba thiini wa ritwa ria Jesu twari haki maguru-ini maku
tugikwambararia na tugigucokeria ngatho tondu wi Ngai munene, wi Ngai muigua tha na wi Ngai wagiriire mahinda mari mothe. Thengio Ngai ni undu wa kiumia giki kia Makindu, ciana ici Jehova twacineana na kuri we. Let their destiny not be lost in the mighty name of Jesus. Baba, we are just stewards, Jehovah King of glory. Na twahoya marere na njira ĩrĩa yagĩrĩire, twahoya Jehova ũtũhe hinya, ũtũhe ũgĩ na ũtũhe ũhoti tũrĩ aciari. Baba, magĩthiĩ na mbere na gũthoma twamarigicĩria na thakame yaku ya gatũrũme. Baba, ũthiĩ na mbere na kũmeka wega, mahe ũgĩ tondũ kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ nĩ gũgwĩtigĩra we Ngai. Baba, mũthingu meke wega no marathime as they nurture the talents that you have in them, Jehovah King of glory. May you continue showing them grace in the mighty name of Jesus. Twamahoera ime rĩaku rĩa kĩrathimo rĩ maikũrũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Baba, tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku, tweneana ngoro citũ, maitũ maitũ na mĩĩrĩ itũ na kũrĩ we. Tũkũgue Jehova na mũheani wa kiugo wa mũthingu, tuĩke wa kũmũthamakĩra no mwĩke wega, mũtũmĩre ta coro waku Baba agĩtũhe kiugo gĩaku. Tweneana na kũrĩ we Jehova, tũthamakĩre no twĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Muthenya gocwo. Amen. Muthenya gocwo rĩngĩ. Amen. Marĩtwa njĩtagwo Johana Mariko Mbũrũ kana John Mark Mbũrũ. Niĩ ndĩ mwanake wa Canon Mũikia na ndĩ mũhonoku. Nĩ mũkũnengera tondũ gũtukania Gĩthũngũ, Gĩthweri na Gĩkũyũ. Ningetaka sana kuwashukuru walimu wangu kwa kunipea fursa hii ya to be able to preach to you. I like to thank the teacher so much. I like to also thank the vicar for allowing me to be in the pulpit, and it's a great honor. Muoroto witũ ũmũthĩ nĩ wholesome growth. Wholesome growth ni kuwa mkubwa kimeshikia, kimwili, ona kiroho. Igea ito tukigwa wholesome growth tueshiragia o kimwili, azin tunafikiria tu kuhusu miili yetu, hatukumbuki pia tunaweza kuwa wakubwa spiritually ama mentally. We think about growing only like height, your size, kukula pekee. We do not remember we can also grow mentally. This is one thing that inafanya Kenya irudi nyuma, kwa sababu people do not want to grow mentally. We just want to grow physically, tukuwe na mwili kubwa, lakini there is no use for you kuwe na mwili kubwa, but then how you are not thinking like an adult, you are thinking like a child. For you to grow, you're supposed to grow even mentally. For the physical growth, we often get sick, and as you get sick, there are some diseases that make you unasikia tu kama it's the end, lakini God akona wewe, and you still all keep growing. It's called life. We still I like to also tell you about our children. Our children today are just growing physically. You want them wafunzwe tu na walimu, lakini nyinyi wenyewe hamtaki kuwafunza kama wazazi. If you want your child to grow wholesomely, kana ogima wa mokinyaniru, lazima it's a must you teach your daughter or son the right way to go. For me, I have a story to tell about a certain young man who got an A- in his KCSE. But this young man was not taught about wholesome growth.
alikuwa okay, amepita lakini his personality, his character does not define a person who should have an A minor. Yeye alikuwa mtu mtu hivi tu, alikuwa mtu anavuta bangi from time to time, drug abuse. These are so many cases in Kenya. Say that man who could have been an engineer right now, or someone very big in ama daktari, sai anaokota chupa huko Elkarau. Na maanisha nini? Nasema if the parents of this child taught this child how to grow wholesomely, huyu mtoto angekuwa angejua kuwa drugs hazitoi stress, ni dawa za kulevya hazifanyi kitu, lakini this man alitumia hizo dawa for anakota tu chupa kwa sababu shetani alimuingia, kama vile John chapter 10 verse 10 inasema, the devil only comes in order to kill and destroy. Most of us are getting stolen from our God by the devil. The devil is stealing us slowly from our Lord. All the blank spaces here. Kuna mtu ako nyumbani anakujaga tu church akisikia leo tunaweza pewa chakula church. Mtu anakuja church sababu ameforciwa, but it shouldn't be like that. You should come to church on your own free will. That means you're supposed to love the church. For us parents, kama hukuji church, you don't expect your child kujua kitu kuhusu Mungu. Don't expect your child to grow wholesomely. You'll just be wasting your time raising your child kama hautaki your child to grow wholesomely. You'll have wasted a lot of money kama hutaki your child to grow wholesomely. Unataka mtoto wako tu ni game, kula na kulala. Hautaki asome, hautaki afanye kitu na maisha yake yenye itamsaidia. My parents, they have wamenifunza mengi, ningetaka kuwashukuru sana. I know my dad is right now watching me as he's abroad. I thank him so much for teaching me how to grow wholesomely. So I also thank my mom and my sisters for always being there when I want them to be there. My aunts and my uncles, my relatives, they have also taken a big step. Tukitaka kugrow wholesomely, lazima tuwe na associate na watu. Kama unataka kugrow spiritually, lazima ukuje church, you make Jesus your best friend. Ni lazima you get that close connection with God, to God. Wewe na Yesu mkue mabeshte. And also sisi wazazi, kazi imekuwa nyingi hadi tukasahau watoto. Na ndio maana most of our children they are not growing, they are stagnant. They are not moving from one place to another. Wanashinda tu hapo. And if you see huyo mtoto mwenye anapeagwa so much love with the parent, you'll notice there is a big difference. Na huyu mwenye mzazi wake anakuaga nje all the time. Nimeenda business trip, amerudi 2 days, nimeenda business trip. Please, I'm not saying that business trips are bad. I'm just saying make some time for your daughter or son, your child. We also deserve some loves. And for us to get that love, you must sacrifice a day or two of work so that ukuwe na sisi. As in nikwambie nini inanisumbua, uniambie you as a parent, you counsel me, you tell me, John Mark, do this, do that. John Mark, this is wrong. Tukiwa watoto hadi saa hii bado kuna kitu unafanya, mama anatoa slipa anachapa, ama anatoa mshipi, ama unachapwa, unajua this is wrong. Lakini kuna wazazi umeenda business trip,
umeshinda business trip, mtoto anafanya hii, mama hajanikataza, acha mimi niende nifanye. Mama hajanikataza, acha niende nifanye. So we do not grow, we remain stagnant if we do that. That man in Olkalau, I think mzazi wake, for him to get an A minus, na mzazi wake hakuwa karibu na yeye, he got an A minus in KCSE, lakini I have told you anaokota machupa, anakota chupa. I think ni kwa sababu he didn't get the love he wanted. So alikuwa anataka ku cool down stress kwa kutumia the drugs. Instead ya just consulting the parents. His parents were not there. And ukiona like you have a friend mwenye ako na mtoto lakini huyo mtoto wake unaona kama hapatiwi enough love, you can also be a third parent. You can be a guardian. For us children, we are ready to obey you. We will obey you. We will give it our all to ensure that whatever you say is done. For the devil only comes to steal, kill, and destroy. If you save us from that, in the near future, you'll become grandparents, and there's some things you'll need us to do for you. And kama hamtaki kutufunza to grow wholesomely, nadhani sisi tutaenda kuokota chupa. Tena tukiokota chupa takataka huku tukitembea tukiranda huku kama mtu ambaye amepotea. Lakini if you teach us how to grow wholesomely, we will grow and we will ensure that everything you taught us, it's done. For the spiritual growth, watu wengi sana, instead ya kuja church wanaenda kufanya kazi, as I've said. There are people wanakuja church tu ile siku wanasikia kuna kukula church, they are preparing a meal church. Watu wengine wanakujaga church lakini hata siku moja hajaonekana akipanga line ya offering. You do not thank God. You're not growing spiritually. You might be growing, unakuwa mrefu, unasema, hey, I'm growing. Lakini umesahau, you are not growing spiritually, you are stagnant. Kuna methali inaendaga asiyefunzwa na mama yefunzwa na ulimwengu. Sasa sisi tukipata baba ambaye ni mwizi anakuambia shika ficha. Haya, ficha. Unadhani sitazoea nini? Sitazoea hiyo tu kuficha. So nasema tufunze watoto wetu tabia ambazo tungetaka wakuwe nazo. Kenya pia wananikumbusha mental growth kwa sababu if a child is under the age of 18, there are a lot of things a child under the age of 18 cannot do that an adult above 18 years of age can do. That's why the government of Kenya chose to give a human being an ID while he or she has attained the age of 18. Because they know, ukifika 18, you have learned a lot and you are able to make your own decisions. Growing wholesomely, peer, it's making your own decisions, peer. You're also able to grow, you're also able to make your own decisions. Not only your own decisions, the right decisions. I know there are parents to the youth right here, but unawacha kwa nyumba wewe unakuja church. Ama unaachwa na mtoto kwa nyumba, mtoto anakuja church, mtoto after a while hadi atakuwa tu anakuja church kwa sababu amezoea kila siku haendi church. Sasa ataona kama kwenda church is a waste of time. But ukimwonyesha kwenda church kila Sunday, and that child grow, atajua ati kwenda church, it's not a waste of time, and thanking God is there. Thanking God is it's not a waste of time. Huyo mtoto atajua kwamba
someone can grow spiritually. Atajua it's not only growing physically, si umekuwa mkubwa lakini hautaki kumfunza kuenda church. That's just like wasting your time. And in the end mtakuja kujuta tu. I also want to remember this verse from John chapter 10 verse 10, and inasema the devil comes in order to steal. Umeibiwa na ukiibiwa kitu, do you feel good or do you feel bad? We all feel bad tukiibiwa, but then we let the devil steal us. For example, there is a hospital, and for the doctor to get money lazima mtu akuwe mgonjwa. So kugonjeka, it's Mungu anataka kujionyesha. There are sometimes Mungu anataka kujionyesha through you. Anataka kuonyesha that nothing is impossible. Just a few years ago tulikuwa tunalia COVID, mask, wash your hands after every here social distance. Unasikia tu social distance, wash your hands, where's your mask? But then God showed himself. Alijionyeshana aje by kumaliza that COVID-19. Alimaliza kabisa, and then for those who prayed also grew spiritually because they got a closer connection to God. Kwa sababu Mungu alikuwa anajua tunataka amalize COVID, lakini tukikosa kumwambia Mungu atadhani he'll think we are forsaking him, we are taking him for granted, all those things that he has given us. God, and he's still our God. For example, your child aumie, instead ya wewe kumpeleka hospitali, unampeana kwa mtu ampeleke hospitali hadi utaki kujua shida ni nini. Lakini you're not worried. I like the way the woman she has felt for her child, ameumia, and she has seen it well kuja ku thank God kwa sababu anajua if it was not for God mtoto wake surgery haingekuwa, labda surgery haingekuwa success, lakini she believed in God and she grew wholesomely by the growing spiritually by kumwamini Mungu. And then I know kijana wake akipona, because I know he will, she'll just come back and thank the Lord again kwa sababu ya mtoto wake. We also need to take that in our hearts. We also need to grow wholesomely. For example, we take money over God. We make money our God. Most of the people make money their God by the people who even worship money. The people who even practice devil worshipping for money. This money has become so much. I agree, lazima tutakula, lazima tutataka nguo, lazima tutataka maji, lazima tutataka this and that kutoka shule, lakini make that 5 minutes for God each and every single day. That 5 minutes asubuhi, before you take your meals, and ukienda kulala, thank God kwa sababu you might sleep ukose kuamka the next day. You might sleep na unafikiria tu ni biashara, alafu biashara yako i-collapse the next day, ama pesa yako yote ichomwe the next day, kama umeweka pahali na safe ichomwe yote the next day. But then there's this man who believes in God, alafu unapata he's not giving all his time for money, but unapata he's able to satisfy himself.
he's able to do this, that, and I cannot. Kwa nini? You have a lot of money, yes, lakini you do not know God. Yeye akona enough money to cater for his needs, not that much, lakini he is able to grow spiritually. We do not, most of us, a lot of people wanna grow physically, wanapata ID, alafu wanasema maisha ni yao, tulike na yetu, hawataki kuambiwa, hawaambiliki, they are just there to be there. They are making poor decisions for themselves. If, for example, someone under the effects of drugs, sijui ni kama nini, it's ni kitu tu ya kumaliza, because ukinusia sahi, you use it for the first time, for example ya kusniff, you'll get addicted after a short period of time. Lakini if you believe in God, you will be making the right choices and you'll grow wholesomely. And that's all I had for today. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumuhore ruhero wega. Atuhe horo mwega. Akiuma haiguru kiturugame na iguru tuina rwimbo rwa kuheana muhothi. Rwimbo rwa namba 447 rucini tuhande mbeu cia wendani. Kiturugame na iguru tafadhali. Nigetha tuheane muhothi witu wa umuthi. Asante sana John Mark. Tupe ujumbe mzuri. Tuhande mbeu cia wendani na meraona umuthi kwa muthenya wa ciana ni tumanyitiriire thini wa ithomo icio ingi uhoro wa wira motungata wa department ya ciana wira tugithi na mbere kuina rwimbo ru mundu ukone ukuite kindu ya kunyitirira utungata wa ciana karibu kana kahinda gaku nigetha tuheane icio tuhanira Jesu Oh,
ciothe njega ciumaga kũrĩ we mwathani, na ici nĩ imwe cia iria tũhete cia gũtungata mũtũũrĩre tũtũũraga. Watũririkania tũrehe imwe nyũmba-inĩ yaku mwathani, nĩgetha irute wĩra waku. Nĩ thengiũ mwathani nĩ ũndũ wa mũhothi ũrĩa waheana mũthenya wa ũmũthĩ mwathani, gũkũ guothe gwatambũrũka mwathani, nĩ twaheana mwathani kuma ngoro-inĩ citũ mwathani, twahoya ũtũrathime na mbere na gũtuongerera cia o mũthenya. Nĩ thengiũ mwathani nĩ ũndũ wa iheo cia kũnyitĩrĩra ũtungata wa Sunday school, nacio mwathani twahoya ciamũkĩre, twaheana na ngatho kuma ngoro-inĩ citũ na iria ikũheanĩtwo mbere mwathani thĩinĩ wa ithomo ici ingĩ mwathani, igĩturanĩrwo hamwe mwathani, twahoya ituĩke cia kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ na njĩra nene, tũthiĩ na mbere kuona ũkũria na ũthii wa na mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na ithuĩ mabataro maitũ mothe nĩ ũmoe mwathani, tũhingĩrie kũringana na ũtonga waku wa matu-inĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twacokia ngatho. Amen. Twakinya hau tũkũmũcokeria ngatho mũno inyuĩ mwĩtĩkĩire gũka thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Nĩ twageria gũthara mahinda gũgakorwo tũinĩka maũndũ mothe ũrĩa tũmenyerete, nĩ tũkũhoya mũtũrekanĩre ũhoro ũcio. Nĩ tũgũcokeria ngatho atongoria aitũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũmahũrĩre rũhĩ, nĩ maruta wĩra mwega. Nĩ tũrona rũrũ rwitũ rwĩna njaũ, koguo nĩ gũthiĩ na mbere na gũkũra nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Ngwenda tũhoe nĩgetha tũrĩkie gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũcoke tũheo rwĩmbo rwa kuuma. Rekei tũhoe. Mwathani mũigua tha, tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wambanĩrĩirie hamwe na ithuĩ, nĩ ũtũranĩte na ithuĩ, na rĩu mwathani nĩ watũrehe nginya mũico wa gĩthomo kĩu gĩa Gĩkũyũ. Twahoya mwathani tũkiumagara ũtwarane hamwe na ithuĩ, twahoya tũkĩambĩrĩria kiumia kĩerũ, ũtũmenyere na ũtũgitĩre makĩria kahinda gaka kũrĩ na wagagu thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mwathani tũrahoya thayũ waku, tũrahoya kũmenyererwo nĩwe mwathani tũkiumagara na tũgĩcoka, ndũkareke tũtukane na ũgwati o wothe Ngai. Tũgũthiĩ na mbere gũkũrĩra mwathani, nĩgetha ũtũmenyerere kinya maũndũ maitũ mothe marĩa twĩkaga, ũtũhingũrĩre mĩrango mĩerũ mwathani, ũtũrathime na irathimo ciaku iria itarĩ mũthia mwathani, ũtũteithie na gũtuĩka cumbĩ wa thĩ ta ũrĩa twathĩte, na ũtheri kũrĩa tũikaraga na kũrĩa tũtindaga, nĩgetha mwathani ngumo yaku ĩthiĩ na mbere na gũtherema. Mwathani marĩa mothe tũtanagweta nĩ ũmoĩ, twahoya ũtũhingĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rwĩmbo rwitũ rwa kuuma nĩ Jesũ nĩenda twana tuothe, tũgĩtongorio nĩ gĩkundi kĩa ũini.